This campaign will have the full support of my administration, and we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign. Gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa President William Ruto aheanire tarĩki 20 mweri mũhĩtũku thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa atũnganĩte na atumia atongoria kũrĩa eranĩire thirikari nĩ kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 cia kũhũthĩka kambeini-inĩ ya thikũ 16 ya kũhũrana na ngũĩ cia kĩmĩciĩ, njũragano cia atumia na airĩtu anini. No na thengia wa kĩĩranĩro gĩkĩ rĩu thikũ 16 cia kũhũrana na ngero ici iria kaingĩ itungagia atumia nĩ kũinĩkĩrĩra irainĩkĩrĩra ikundi ici cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ ikiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩtirĩ kĩarekererio kĩrĩa maugĩte ona nĩ kĩnini makĩria. We saw the president recently say that 100 million was to be committed towards addressing femicide. But beyond that, we've not seen any action. So we don't even know if those resources have been made available. And while to many people, when they hear 100 million, they may think that it's a lot of money, but it's not. Because it was the women representatives who were going to work on doing the campaigns to educate and raise awareness around issues of femicide, which amounts to about 2 million shillings per county. Ogoria aikundi ici oro ũndũ ũmwe na ciama kanitha arĩa mekũgomanĩte gũkũ Nairobi maugĩte thirikari ndĩkĩte kũigana harĩ kũhukia ciĩko ici kuona no irathiĩ na mbere na kũhanĩka ũndũ ũrĩa rĩu ũrabatara ũnyitanĩri mũnene nginyagia na makanitha. It has been so alarming. We are asking, please, Papa government, please try and take positive action in stopping this. We also know various cases where girls and women have been violated at home and even in the church, as I said. Please, leaders, parents, ensure that these people are safe. Maugĩte thikũ 16 ti njiganu cia kũhĩtana na ngero ici makiuga nĩ ihinda thirikari ĩtabanio thuthuria wa nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria ngero ici gũtabanio. We are agreeing that it's not just about the 16 days, it's an issue of 365 days of against gender-based violence and against femicide, and we want to break the silence. And we are also calling on all the religious leaders, all the leaders in every sector to call for an end to GBV across our country. Nĩ mongereire kuuga atĩ ona thengia wa andũ gwĩkĩrĩra ũndũire wao, ũndũire ũmwe nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda kuona nĩguo ũracũngĩrĩria ciĩko ici kũhanĩka icigo-inĩ imwe. There are cultures that are harmful, and these are the cultures that perpetuate gender-based violence. So it's our high time now to start talking about and really abolishing these cultures. And as a human being, we have to respect one another. We have to stop being silent because silence is violence, but our voice is power. Rĩu kanitha kuurio gũthundũra kũndũ kũrĩkoragwo na wĩyathi wa kwĩyaria na kũndũ andũ marĩkoragwo marĩ agitĩre nĩguo makahota kwĩitũrũra. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.